Hello and praise the Lord. Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana. Mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe nĩgetha tũnyitanĩre, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Nĩ tũrĩ na topic njerũ kiumia gĩkĩ kĩerũ Ngai atũhe, na topic ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ nĩ Ngai wa matukũ ma thutha. Na gĩthũngũ, amenya rĩmwe nĩ hakoragwo harĩ na ũritũ wa kũrehe wa kũ-mention na gĩkũyũ ũndũ ũrĩa kana topic ĩrĩa wĩnayo na gĩthũngũ. Na gĩthũngũ nĩ tugire "Facing the future with confidence". Ya angĩkorwo no ũhe a better word no ngene, no tũraiga ũhoro wĩgiĩ Ngai wa matukũ maitũ ma thutha. Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ gĩothe. Okorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũgiaga andũ, andũ maita maingĩ matigiĩkaga nĩ ũndũ wa harĩa marĩ kana hihi ũndũ ũrĩa marahĩtũkĩra. Kĩrĩa kĩratũgia mũno ti irio cia ũmũthĩ ona kana nguo cia ũmũthĩ, nĩ guoya wa kĩrĩa tũkarĩa rũciũ kana kĩrĩa tũkehumba rũciũ. Na matukũ ma thutha tũngĩaga kũmĩrora, kũmarora, no matũiye gĩkeno gitũ na matũme tũtũre na mĩtangĩko ĩna ũhoro wa kwaga kũiganĩra. Nĩkĩo korwo no ũririkane ũrutani twarĩ naguo ũhoro wĩgiĩ aici erĩ, twaragia ũhoro wa aici erĩ, mũici wa ũmwe ũrĩa wĩtagwo ira, mũici ũcio ũngĩ etagwo rũciũ. Macio nĩmo maũndũ marĩa maiyaga gĩkeno gitũ na makaiya kũiganĩra gwitũ. Na nĩkĩo arĩ wega tũrore ũrĩa Ngai atwĩrĩte thĩinĩ wa kiugo gĩake ũhoro wĩgiĩ matukũ marĩa magoka, ũhoro wĩgiĩ matukũ marĩa tũtoĩ ũhoro wamo. Na makinya makĩria nĩtũkinyaga handũ twarora ũrĩa maũndũ mahana. Ta rĩu warora bũrũri witũ, maandamano nĩ macio, ĩĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũtangĩ understand. Okorwo nĩ the cost of living ĩgathiĩ igũrũ mũno, ũgakinya handũ ũkarigwo, "Mwathani, how will the future look like?" Ona rĩmwe nĩ ũroraga ciana ciaku ũkarigwo, "Rĩu Mwathani, ko maũndũ mahana ũũ, ciana ciga survive atĩa?" Ũkagĩa na ihoru kana ũkagĩa na kĩeha igũrũ rĩgiĩ matukũ ma thutha ma ciana ciaku. Na nĩkĩo arĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, Ngai aratwĩra atĩa thĩinĩ wa kiugo gĩake ũhoro wĩgiĩ matukũ maitũ ma thutha? He ciugo cingenagia mũno na no nyende ũcithome thĩinĩ ibuku rĩa Isaia 46, ũngĩthoma mũraini wa kana, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, "Ona mũmenye atĩ o nginya ihinda rĩa ũkũrũ, ona rĩrĩa mũgakorwo mwĩna mbuĩ, niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũgatũũra amũkuaga. Niĩ nĩ niĩ ndamũmbire na nĩ niĩ ngũtũũra ndĩmũkuaga, ĩ ti-itherũ nĩ niĩ ngũtũũra ndĩmũkuaga ona honokanie." Nĩ Ngai waragia na ciana cia Isiraeli. Kono wambĩrĩria hau rũgongo, araria ũhoro wĩgiĩ nyũmba ya Jakubu na akaria na andũ arĩa matigarĩte a Isiraeli, nĩguo mũraini wa gatatũ ũrauga. Na nĩ aramahe assurance tondũ aya metagwo matigarĩte. Ngĩthoma mũraini wa gatatũ ũrauga atĩrĩrĩ, "Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ona matigari mothe ma nyũmba ya Isiraeli, o inyuĩ muonagwo ta mũrĩ mũrigo nditikĩte gwata hĩndĩ ĩrĩa mwoimire nda cia manyina manyu, ona ngatũra ndĩmũkuĩte kuma o hĩndĩ ĩrĩa mwaciarirwo, ta thikĩrĩriai." Agakiuga atĩ ona mũmenye atĩ nĩ Ngai ũramera atĩ nĩ niĩ ngũtũra ndĩmũkuĩte. Aramũhe assurance atĩ rĩrĩa waciarirwo ndwagũire thĩinĩ wa moko-inĩ ma fate kana mũtino kana mũnyaka, wagũire moko-inĩ ma Ngai. Na Ngai agakũhe assurance atĩ kuma rĩrĩa waciarirwo, na nĩ kũrĩ aingĩ mũno mwaciarirwo nao na matirĩ muoyo, nĩ niĩ ndũraga ngũkuĩte. Na as if that is enough, akamera atĩ nĩ niĩ ngũtũra ndĩmũkuĩte nginya ũkũrũ-inĩ wanyu. Na angĩkorwo nĩ tũkũ face future itũ twĩna confidence, angĩkorwo nĩ tũgũ face mũtũrĩre witũ wa thutha twĩna ũcamba, nĩ wega twambe tũmenye atĩ ti ithuĩ twĩkuĩte, na kinya hau tũkinyĩte ti ithuĩ twĩkinyĩtie. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũkuaga, nĩ kũrĩ Ngai, ithuĩ twĩ mũguongo wake. No tũrĩa twendete kuga atĩ njogu ndĩremagwo nĩ mũguongo wayo. Principle ya mbere ya kũ face the future with confidence ũhana ta mũkristiano kana mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai nĩ kũmenya atĩ tiwe wĩkuĩte, nĩ kũrĩ Ngai ũgũkuĩte. Na Ngai ũgũkuĩte araiga atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa waciarirwo nĩ niĩ ndũraga ngũkuĩte, na nginya ũkũrũ waku rĩrĩa ũgakorwo na mbuĩ, rĩrĩa mũtwe waku ũgakorwo wĩ wa white, my brother na my sister, araiga atĩ no niĩ ngagũkua, na to ũguo nĩ ndĩrĩkũhonoka, nĩ ndĩrĩkũhonokagia, nĩ ndĩrĩkũhonokagia. Moritũ nĩ marĩũkaga, na nĩ ndĩramenya ũgĩcio thĩinĩ wa mũiyũ wa mũtũrĩre waku nĩ ũsurvivĩte moritũ maingĩ mũno. Nĩ wasurvivire corona, nĩ wasurvivire violence iria cianakorwo kuo mbere, gũkagĩa na mĩtino na ũgasurvive. Ngai nĩ athiĩte na mbere gũgũkua na confidence ya gũkorwo wĩ nayo, my brother na my sister. Ũrĩa wagũkuire ndanogetio nĩwe, no agũkuĩte na kinya ũkũrũ waku nowe ũgũgũkua. Mũtũrĩre waku ũngĩcenjia atĩa? Kana hihi confidence ya mũtũrĩre waku ĩngĩcenjia atĩa korwo wamenya tiwe wĩkuĩte, nĩ Ngai ũgũkuĩte? Ndiramenya maũndũ mahana atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, wahota kuona me maritũ, wĩra ti mwega, biacara ti njega, warora family ũkona maũndũ ti mega, warora bũrũri ũkona maũndũ ti mega, no ndũkareke, ndũgetĩkĩre kũgĩa na guoya, ndũkareke mĩtangĩko ĩingĩhe thĩinĩ wa ngoro yaku. Menya tiwe wĩkuaga, nĩ kũrĩ Ngai ũgũkuaga, na ũrĩa ũturĩte agũkuĩte no egũthiĩ na mbere gũgũkua kinya mũico wa matukũ maku. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na gũtũhe topic njerũ ya kwĩruta kiumia gĩkĩ, ya gũtũruta atĩ no tũ face matukũ maitũ ma thutha twĩna confidence, tũkĩmenyaga atĩ ti ithuĩ twĩkuĩte, we nĩwe ũtũkuĩte. Andũ aingĩ managĩa na kĩmako na gwĩtigĩra macũthĩrĩria ũrĩa maũndũ mahana, na arĩ korwo watũririkania atĩ ti ithuĩ twĩkuĩte, nĩwe ũtũkuĩte na nĩwe ũgũthiĩ na mbere gũtũkua. Nĩkĩo ndarathima my brother na my sister, na ndamahoya ũmahe thayũ waku ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa marahĩtũkĩra, makĩmenyaga atĩ maũndũ ma ciana cia andũ a Ngai no makaragĩra, maũndũ ma ciana cia Ngai no makagacĩra. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Thengi nĩ ũndũ wa comments ciaku, na nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũndathimaga ona ũkanyũmĩrĩria na ũgatũma menye atĩ ti wĩra wa tũhũ ndĩraruta, na nĩ wega mũndũ ũngĩ aigue atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtũkuĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tindai thayũ na asanti sana, thengi mũno.